Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithue gatano ga tariki 5 mweri wa mugwanja thiini wa mahoya maitu ma o mweri. Wi Ngai ututhikagiriria, wi Ngai utwamukagiria twakaya, wi Ngai utwitikaga, ni utwitikaga Ngai. Inyuothe o handu hothe thĩ ya Roma muri anyiti ogeni tukihoya gutherio na kuoherwo mehia maitu ni Ngai na makiria gucokia ngatho ni undu wa indo ciothe iria atuhete. Tugatunine ni kwaga kumenya na kwaga gutauko, tugatunine ni urimu witu, tugatunine ni uremi witu, tugatunine tuniro ngathio rwitu, tugatunine tu Ngai ni kurema gwitu tuigwire tha ni ukanyitanira na ithue tugithathaiya ni baba yangu, ni baba tukihoya. Wi Ngai uiguaga andu ake, ni twakwenyihiria muno, ni twakugoca muno, ni twakwambararia muno. Wi Ngai utwaranaga na ithue. Hindara mama shikara makuyantoro mamozia riba shikara makuyantere mamozia rabi tuigwere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mutura muoyo, ni tondu wi mwega. Ona tukimugoca Ngai nayo ndungata ya Ngai iturute kiugo kia Ngai uria mutura muoyo. Pero civuriganitira macece guko Jusufu athurire gutingierekeirie muthiro wa mbura ya mbembe, guko thurite kigongona kia Ngai gutikwerekeria muthiro thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu gwitwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda riake ni ikinyu, agithie kwihinga aikarite gitina-ini kia muti wa mugandi. Ngai akimwira mwethia-ini, Ngai akimwira ukira urie. Ni bara yathirire kana ni kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana ni tariki 5 mweri wa mugwanja kuria ciro itu niyo Theophilus Church Njathaini, Ngomongo, Marurui, Arong, Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Hallelujah. Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithue gatano ga tariki 5 mweri wa mugwanja thiini wa mahoya maitu ma o mweri. Wi Ngai ututhikagiriria, wi Ngai utwamukagiria twakaya, wi Ngai utwitikaga, ni utwitikaga Ngai. Inyuothe o handu hothe thĩ ya Roma muri anyiti ogeni tukihoya gutherio na kuoherwo mehia maitu ni Ngai na makiria gucokia ngatho ni undu wa indo ciothe iria atuhete. Tugatunine ni kwaga kumenya na kwaga gutauko, tugatunine ni urimu witu, tugatunine ni uremi witu, tugatunine tuniro ngathio rwitu, tugatunine tu Ngai ni kurema gwitu
tuiguire tha nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Yeye ni baba yangu. Yeye ni baba. tũkĩhoya. wĩ Ngai ũiguaga andũ ake nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakũgoca mũno nĩ twakwambararia mũno we Ngai ũtwaranaga na ithuĩ hindera mama shikara makuyantoro mamosia riba shikara makuyantere mamosia rabi tuiguire tha ciaku Ngai wa muoyo tukinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ wĩ mwega Ona tũkĩmũgoca Ngai. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Pero cuguriganĩtie Ramasese gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisimi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu. Agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa mũgwanja kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momeirwo nĩ ũthiũ wa Ngai ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera.
nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno, no ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Ukagoro
wa ciana ukangoro nĩwe ũteithio wa ciana ukangoro nĩwe ũteithio wa ciana ukangoro yakwa ũkaũndathime nĩwe ũteithio wa thuri ukangoro nĩwe ũteithio wa thuri ukangoro nĩwe ũteithio wa thuri ukangoro yakwa ũkaũndathime nĩwe gĩkeno gitũ ukangoro nĩwe gĩkeno gitũ ukangoro nĩwe gĩkeno gitũ ukangoro yakwa ũkaũndathime nĩwe ũteithio wa andũ othe ukangoro nĩwe ũteithio wa andũ othe ukangoro nĩwe ũteithio wa andũ othe ukangoro yakwa ũkaũndathime ũkabũrũri witũ ukangoro ũkabũrũri witũ ukangoro ũkabũrũri witũ ukangoro yakwa ũkaũndathime nĩwe tũkwambararia ukangoro nĩwe tũkwambararia ukangoro nĩwe tũkwambararia ukangoro yakwa ũkaũndathime nĩwe tũgũtũgĩria ukangoro nĩwe tũgũtũgĩria ukangoro nĩwe tũgũtũgĩria ukangoro yakwa ũkaũndathime nĩwe gĩkeno gitũ ukangoro nĩwe gĩkeno gitũ ukangoro nĩwe gĩkeno gitũ ukangoro yakwa ũkaũndathime nĩkĩo twakwĩnyihĩria ukangoro nĩkĩo twakwĩnyihĩria ukangoro nĩkĩo twakwĩnyihĩria ukangoro yakwa ũkaũndathime mũrũthi wa Juda ukangoro mũrũthi wa Juda ukangoro mũrũthi wa Juda ukangoro yakwa ũkaũndathime mũrũthi wa Juda ukangoro mũrũthi wa Juda ukangoro mũrũthi wa Juda ukangoro yakwa ũkaũndathime nĩkĩo twakwambararia ukangoro nĩkĩo twakwambararia ukangoro nĩkĩo twakwambararia ukangoro yakwa ũkaũndathime ũkũrathime andũ othe ukangoro ũkũrathime andũ othe ukangoro ũkũrathime andũ othe ukangoro yakwa ũkaũndathime ũkũhonokie Kenya ukangoro ũkũhonokie Kenya ukangoro ũkũhonokie Kenya ukangoro yakwa ũkaũndathime ũkũhonokie Kenya ukangoro ũkũhonokie Kenya ukangoro ũkũhonokie Kenya ukangoro yakwa ũkaũndathime nĩguo bũrũri witũ ukangoro
ũtũiguĩre tha ũka ngoro ũka ũtũiguĩre tha ũka ngoro ũka ũtũiguĩre tha ũka ngoro yakwa ũka ũndathime ũka ũtũhonokie ũka ngoro ũka ũtũhonokie ũka ngoro ũka ũtũhonokie ũka ngoro yakwa ũka ũndathime nĩkĩo twakwambararia ũka ngoro nĩkĩo twakwambararia ũka ngoro nĩkĩo twakwambararia ũka ngoro yakwa ũka ũndathime. Pastor Lucy, tufungulie na maombi. Wega wothe nĩ waku Mwathani, na hinya wothe nĩ waku Mwathani. Ũhoti waku wothe nĩ waku Mwathani, ona tha ciothe nĩ ciaku Mwathani. Wĩhokeku wothe nĩ waku kĩgongona kĩama. Nĩkĩo twĩ nja-inĩ ciaku, nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ na mahinda-inĩ ma Mwathani. Twĩna ngatho ngoro-inĩ mũthamaki wa thamaki, ona tũgĩkwĩnyihĩria mũno Mwathani. Tũkĩrirĩria baba witũ gũkinyĩrĩrio wega waku nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ mbere-inĩ yaku Mwathani tũgĩkũhoya rũtha baba witũ rwa kwarĩrio kiugo gĩaku nĩ ndungata yaku mũthamaki mwega. Mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi no mũrathime mũthamaki mwega. Rũtha rũrũ waheana kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũkwaria ũrĩa ũrenda Mwathani. Watwĩtĩkĩria baba witũ tũkũhoe rũtha mũthamaki wa thamaki, wendo waku no ũgũkinyanĩra mũthamaki wa thamaki. Twagĩcokia ngatho nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ watuka Mwathani. Thengio nĩ tha ciaku cia mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya kĩambĩrĩria kĩega kĩa mathaa maya gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro kĩa mathaa maya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo, naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngue, ũngĩthengia hinya waku ingĩtindaga mwe muoyo, naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngue, ũngĩthengia hinya waku ingĩtindaga mwewe mũthenya ona ũtukũ, nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ mairio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ, no nĩndakũhoya ũtũmũndũ-inĩ ũcio. Nĩ wega awa mũthingu, nĩ twathengera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, twanyiha nyarĩrĩ ciaku Mwathani Jesũ Kristo, tũgĩgũcokeria ngatho ona tũkĩambara rĩtwa rĩaku itheru Mwathani.
Thengio Jehova Ngai wa Isiraeli, we Ngai witũ, we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Twagũtĩĩa nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ baba tiga we. We nĩwe mũtheru, we nĩwe mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ. Twanyitanĩra Mwathani, twagĩa ngwatanĩro na athuri arĩa 24 Mwathani, arĩa Ngai witũ mainamagĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Moigaga gũthera gũthera nĩ gũthera nĩwe Jehova Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ baba tiga we. Ngai witũ nĩ kwanagĩa na ngai nyingĩ cia betha, cia thahabu, cia mĩtĩ, cia gũtwekio Jehova Ngai, no icio ti Ngai nĩ tondũ itingĩhota kwĩhonokia. Icio ti Ngai nĩ tondũ Mwathani itingĩhota kũhonokia mũndũ. No Jehova Ngai wa Isiraeli, ngoro citũ na meciria maitũ twambararĩtie rĩtwa rĩaku itheru Jehova Ngai, na tũkambararia rĩtwa rĩa mũrũgũ Jesũ Kristo. Nĩ twagũtĩĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thengio Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ harĩ mĩthenya ĩrĩa ĩtandatũ Jehova Ngai wombire igũrũ na thĩ Mwathani Ngai witũ, mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai warĩ ho thikũ-inĩ icio Mwathani, na nĩkĩo nĩtũragũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai witũ we nĩwe ũtũmire gũkĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Amu Jehova Ngai wa Isiraeli, korwo nĩ wĩricũkirwo tu Jehova Ngai bũrũri wa Kenya, nĩ tũkwĩhĩtia Mwathani Ngai witũ na tũgakwaganĩra baba. Amu Jehova Ngai wa Isiraeli, maũndũ marĩa mekĩkĩte bũrũri ũyũ wa Kenya Mwathani Ngai witũ baba, ona nĩ tũrarigwo Ngai witũ tũngĩgũcokerera atĩa, atĩ nĩgetha Ngai witũ tũtire ũthiũ witũ baba, tũtũgũcũthĩria na kũu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkĩte bũrũri ũyũ Mwathani Jehova Ngai. Ngai witũ nĩ tũkũrakarĩtie, tiga nĩ tha cia mũrũgũ Jesũ Kristo, nĩ tondũ waganu witũ ona mehia maitũ Jehova Ngai. Ngai witũ ona matingĩrekete tũtinde mũthenya wa mũthĩ Mwathani. Warakaririo nĩ itũũra rĩa Nineve Jehova Ngai wa Isiraeli, no maũndũ marĩa mekĩte ona matihandĩte ta marĩa mekĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani. Maũndũ marĩa makũrakarĩtio bũrũri ũcio wa Nineve Jehova Ngai, ona matikinyĩte nuthu ya maũndũ marĩa Ngai wa Isiraeli twĩkĩte bũrũri wa Kenya Mwathani. Nĩ tondũ twĩkĩte maũndũ moru me thaahu Ngai witũ, tũgagũconorithia ona tũgagũcambithia Jehova Ngai. Bũrũri ũyũ witũ nĩguo tugaga mothe atĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene nĩ andũ arĩa Ngai witũ matĩĩaine nawe Ngai, no nĩ tũkũrurũkĩte na tũgatigana nawe Jehova Ngai, na nĩkĩo tũrakũhe baba tũkirĩrie na ũtũrekere mehia maitũ. Jehova Ngai twakũhoya Mwathani, twĩgwatanĩro na ndungata ciaku. Ngai witũ nĩ kũnyiha tũkũnyiha Mwathani Jehova Ngai. Twamenya Mwathani bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Jehova Ngai, kuma mũthamaki nginya mũnini wa Kenya, arĩa othe matũtungatagĩra thirikari-inĩ Jehova Ngai, na arĩa magwatanĩire nao Jehova Ngai wa Isiraeli. Ngai witũ nĩ tũthahĩtie na tũgeka maũndũ me thaahu mbere maitho-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ mahinda maya Jehova Ngai tũkinyithĩtie makinya maitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai wa Isiraeli. Bũrũri wa Kenya ũkirĩte ihoru Jehova Ngai na ũndũ wa ciana citũ, arĩa Jehova Ngai wa Isiraeli mararĩ ho mũthenya wa ira na ũmũthĩ matirĩ ho, arĩa mararĩ ho tũkĩambĩrĩria mwaka na mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai wa Isiraeli matirĩ ho Mwathani. Ngai tũkarigwo baba tũngiuga atĩa Mwathani, amu muoyo nĩ waku Jehova Ngai, we nĩwe wĩna rũtha rwa kũruta muoyo, nĩ tondũ we nĩwe ũheanaga muoyo Jehova Ngai wa Isiraeli, na ũkĩhĩta ũkiuga Mwathani tũtikanoragane. Maandĩko maathani maku Jehova Ngai, rĩathani rĩa kũũragana rĩrĩ ho Mwathani Ngai wa Isiraeli. Tũthahĩtie rĩathani rĩa mbere nginya rĩa mũico, ona irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo gũtirĩ ona rĩmwe Ngai witũ baba tũrũmĩrĩire ona kana tũkarũmbũiya. Jehova Ngai wa Isiraeli, o mũndũ Mwathani arũmbũĩtie maũndũ make kĩene, tũkaga gũgũtĩa Jehova Ngai wa Isiraeli, tũgakwaganĩra ona tũgeka maũndũ me thaahu mbere matheri maku Ngai. Nĩ tũgũconoka mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, twamenya Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ macio mothe nĩ ithuĩ tũmekĩte baba bũrũri ũyũ Mwathani. Amu Jehova Ngai korwo wang'aũrania bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũndũ wa maũndũ me thaahu marĩa marekĩka bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani, ona ithuĩ Jehova Ngai tũtingĩkorwo twĩho baba, no nĩ gũgũthaitha tũgũgũthaitha Ngai wa Isiraeli. Amu Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ kwĩrira tũkũria ũndũ wa maũndũ macio, na tũgakũhoya Ngai wa Isiraeli, tũkoiga baba tũtirĩ ngwatanĩro na maũndũ macio mekĩkĩte bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani Ngai wa Isiraeli. Amu Jehova Ngai wa Mwathani ciana icio Jehova Ngai Mwathani marutĩte thakame Ngai wa Isiraeli baba, gũtirĩ rĩhia marekĩte, nĩ tondũ nĩ mwana agĩtia ithe nguo ya kwĩhumba, nĩ tondũ nĩ mwana agĩtia ithe gĩa kũrĩa Jehova Ngai, nĩ mwana agĩtia wĩra wa kũruta wa moko make. Nĩ tũkĩmathomithĩtie Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ marĩkĩaga gũtwĩtia mawĩra ma kũruta. Nĩ tũmathomithĩtie Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ watũheire ũhoti wa gũtwara ciana ici thukuru o rĩrĩa marĩ tũkenge Jehova Ngai, rĩrĩa marĩ baby Mwathani Ngai wa Isiraeli makĩingĩra nursery school. Ithuĩ tũtikĩmathomithĩtie Jehova Ngai wa Isiraeli magatuĩka andũ agima, no nĩ kũrĩa maroria nguo cia kwĩhumba.
nĩ kũria maroria mawĩra ma kũruta nĩ makĩagĩte baba mawĩra ma kũruta Mwathani no kawĩra karĩa kanini Jehova Ngai ma kũhoya ma gũthaitha Jehova Ngai wamonera gacunjĩ kanini ga kũruta mawĩra macio Jehova Ngai igoti rĩrĩa rĩkĩrĩtwo nĩrĩo marathaithana na arĩ manyihanyihĩrio Mwathani Jehova Ngai wa Isiraeli Mwathani baba mũrũ wa Suleimani Ngai witũ baba etagwo Abisalomu mahinda marĩa baba atarirwo nĩ athuri makĩmũthaitha makĩmwĩra okorwo nĩ ũkwenda andũ aya magwathĩkagĩre okorwo nĩ ũkwenda andũ aya magũthikagĩrĩrie manyihanyihĩrie igoti manyihanyihĩrie Jehova Ngai mahinyihanyihĩrie nĩgetha magĩe na ũhoro wa gũgwathĩkĩra na ũtũũre ũmatongoragia Mwathani mwanake ũcio Jehova Ngai arĩ ona ũnini meciria-inĩ make athire agĩtigana na kĩrĩa gĩa athuri athire gũtaarwo nĩ anake a rika rĩake Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ marĩa ekire magĩtũma oragwo no ime gĩtĩ-inĩ kĩu Mwathani twakũhoya baba ũrogĩtũiguĩra tha nĩ tondũ ciana ici baba makomete magaitwo thakame ti maũndũ manene baba maretagia Jehova Ngai ti ũthamaki baba maretagia wa mũthingu ona kana ũtonga mũnene no nĩ manyihanyihĩrio igoti mahote kũruta wĩra nĩ tondũ mawĩra nĩ magĩte bũrũri ũyũ Jehova Ngai wa Isiraeli Mwathani Ngai wa Isiraeli twagĩkũhoya ũrogĩtũiguĩra tha baba nĩ tondũ Mwathani wa ciana icio Jehova Ngai arĩa me mathibitarĩ matihangĩtio a mũthingu ũroringwo nĩ tha Jesu Kristo baba ũyũ ũhonanagia ũriũkagia Mwathani arĩa makuĩte riũkia mĩĩrĩ yao Ngai tũkũrĩa matihangĩtio baba nĩ tondũ tha ciaku Ngai twagũthaitha baba Mwathani cũthĩrĩria baba kwa ngoma nĩ kũrũhia kũrarũhia Jehova Ngai nĩ ũndũ wa thakame ĩyo nĩ tondũ nĩ igongona rĩrutĩtwo rĩkarutĩrwo Baali nĩ igongona rĩrutĩirwo Shaitani Ngai witũ baba igũrũ rĩa ciana citũ Mwathani oe Jehova Ngai woigire Mwathani tũtikanarute magongona ma Baali tũtikanahĩtũkithĩria ciana citũ mwaki-inĩ tũkiurute magongona me thaahu Jehova Ngai wa Isiraeli magongona marĩa marutĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani kuma kĩambĩrĩria baba gwata mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai nĩ magongona me thaahu makĩrũkanĩte baba na ũhoro wa ma na ũthingu waku Jehova Ngai wa Isiraeli twakũhoya nĩ ũndũ wa aciari arĩa Ngai witũ matigĩtwo nĩ ciana icio Jehova Ngai mararahũkĩte rũcinĩ mena ciana gũgĩkinya hwaĩ-inĩ matirĩ na ciana Mwathani Jehova Ngai tũngĩmathaithanĩrĩra atĩa Jehova Ngai nĩ tondũ Mwathani tũtirona ciugo cia kũmera tũtirona baba ciugo cia kũmathaitha makire nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mamakinyĩrĩire Jehova Ngai nĩ tondũ ciana icio Mwathani tikũrora irarwarire atĩ iratwarwo thibitarĩ marahotwo nĩ mũrimũ no nĩ andũ mararahũkĩte rũcinĩ Jehova Ngai wa Isiraeli andũ matarĩ na kĩndũ mararĩ nakĩo Mwathani matirarĩ na silaha moko-inĩ mao Jehova Ngai wa Isiraeli tiga kwanĩrĩra na kanua makiuga tũgũithĩrie igoti rĩrĩa tũhinyĩrĩirie nĩgetha tũhote kũruta wĩra Jehova Ngai no marona nĩ wega marute ciana icio thakame maramaruta muoyo Jehova Ngai magĩthaithana mone gĩa kũrĩa magĩthaithana mone gĩa kwĩhumba magĩthaithana nĩgetha nyũmba itiga kũgĩa na goro Jehova Ngai magoti-inĩ macio Mwathani Jehova Ngai wa Isiraeli irĩhi rĩrĩa mararĩhirwo ciana icio handũ ha kũmaiguĩra tha baba nĩ kũmaruta thakame Jehova Ngai twakũhoya Mwathani ũrotũiguĩra tha nĩ tondũ baba twĩ ngwatanĩro bũrũri wa Kenya Jehova Ngai marakara maku makinyĩra Sodomu gũtirĩ na ũmwe watigarire nĩkĩo tũgũgũthaitha Ngai witũ tũtirĩ gĩthithi gĩaku ũrotũiguĩra tha Mwathani Jehova Ngai nĩ tondũ tũtirĩ ngwatanĩro na njũragano ĩyo nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai ũrotũiguĩra tha nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai ndambararia aciari othe Jehova Ngai marĩ athuri marĩ atumia marĩ mũrũ wa nyina na mwarĩ wa nyina Jehova Ngai arĩa Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ matarahota baba Ngai wa Isiraeli baba ona gũkirĩrĩria Mwathani nĩ ruo rũrĩa rũrĩ ngoro-inĩ ciao nĩ ũndũ wa gĩko kĩu kĩrĩa gĩkire Mwathani Jehova Ngai twakũhoya mahorerie tu Jehova Ngai ũroringwo nĩ tha ũhorerie ngoro ciao horeria meciria mao Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku arĩa me mathibitarĩ Jehova Ngai wa Isiraeli makomete nĩ ũndũ wa nguraro baba Mwathani Ngai witũ mahonia baba ona ihenya Jehova Ngai nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku Ndekugo Jehova Ngai wa Isiraeli kumoro gĩcoci irogũcokerera nĩ twagĩkũhoya Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twakĩambĩrĩria baba bũrũri ũyũ Jehova Ngai nĩ tondũ Mwathani ũng'etheirwo nĩ thũ nĩ tondũ koninya baba ciumaga huho Jehova Ngai wa Isiraeli thũ nĩyarahũkĩte Jehova Ngai no ũndũ wa kĩgongona tũragũthaitha baba nĩ ũndũ wa kanitha Jehova Ngai wa Isiraeli
Ngai toro tuigwera tha tu mwathani tone twerireria baba gugutungatira na roho wa mana uthingu ndikoregana tuleganite baba na uhoi wa mbai ndikoregana tuleganite na uhoi wa ngoma ndikoregana tuleganite na magongona marutagwo ni undu wa gukomania rume kwa rume Jehova Ngai ona atumia na atumia ni tondu ni magongona mararutwo tiwaganu wa kawaida macio ni magongona marutagwo na nikio maronire maite thakame nigetha marehe irehi mwathani baba ria magongona macio marutaga twakuhe baba tutire ngwataniro mwathani twahoya tutire ngwataniro Jehova Ngai wa Isiraeli nitwiga tutire ngwataniro na waganu ucio Jehova Ngai tutire ngwataniro na witi ucio wa thakame mwathani wese baba urotuigwira tha mwathani baba twakuhatire Jehova Ngai we waigire ati mwathani roho uria wihagia noguo kuaga twakuhoya mwathani Jehova Ngai wa Isiraeli thakame yo itekete baba irocokerera mwathani aria maitete thakame yo Jehova Ngai wa Isiraeli nitondo noigire thakame ya mundu ndigaiteka thĩ ta ya nyamu na tukuona ino ti thakame ya nyamu Jehova Ngai wa Isiraeli Ngai witũ baba urorehaniria gĩko kĩu mwathani Jehova Ngai uria urarithia na rũrĩmĩ wake mwathani arathana nigetha thakame yo ĩitwo Jehova Ngai angĩrocokerera baba nĩ thakame yo mũtwe wake baba na bamĩrĩ yake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo baba tigũgwatha tũgũgwatha nĩ gũkũhoya tũgũkũhoya no nĩ tondũ baba maandĩko maku nĩmo moigĩte Jehova Ngai tutikanaite thakame mwathani ĩtarĩ ũru wĩkĩte nĩ tondũ we nĩwe ũkoragwo wĩna rũtha rwa kũruta muoyo ona gũtũrania muoyo twagũgũthaitha Jehova Ngai wa Isiraeli oreria aciari ũcio Jehova Ngai wa Isiraeli na ũgitĩre mwathani baba ciana citũ nĩ tondũ no mariumagara Jehova Ngai magĩthiĩ kũmatha ona magĩthiĩ gwĩtetera Jehova Ngai wa Isiraeli no nĩ twakũhoya mwathani Jehova Ngai ndahoya roho waku mutheru reke baba atonye ngoro-inĩ ya ciana ici Jehova Ngai Ngai tondũ ndahoya mwathani reke makindĩrie mĩciĩ rĩu Jehova Ngai nĩ tondũ gũtirĩ na thayũ Jehova Ngai mang'etheirwo baba nĩ gĩkuũ nĩ tondũ gũtirĩ na kũiguanĩra tha Jehova Ngai Ngai tondũ ndakũhoya mwathani horeria ciana citũ reke imakindĩrie mũciĩ Jehova Ngai nĩ tondũ baba no ũrĩũka kũmarora we nĩwe ũrĩmahe gĩa kũrĩa Jehova Ngai we nĩwe ũrĩmahumba mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tũgwaku Ngai na rĩu mwathani baba ũtukũ wa ũmũthĩ twonane gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩatha ndambararia ndungata yaku Archbishop John Gĩthire Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ nĩwe mũitĩrĩria waku wa maguta Jehova Ngai Ngai witũ baba na kuona mwathani Ngai witũ roho waku baba nĩ araruta wĩra thĩinĩ wake nĩ tondũ Ngai witũ baba nĩ agũkaire oro tene mwathani nĩ tondũ nĩ onaga wĩitangu wa thakame Jehova Ngai wa Isiraeli roho waku baba nĩ amwarĩirie mwathani maitho ma roho baba nonaga Jehova Ngai na maundu macio Ngai wa Isiraeli baba nĩ twĩyoneire mwathani tũrotũiguĩra tha Jehova Ngai wa Isiraeli ndamwambararia Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ mwathani ndungata ciaku baba nĩ marĩ ũcamba nĩ tondũ mwathani baba matingĩkirĩrĩria baba makĩonaga maũndũ makĩhĩtana matingĩkĩrĩria baba makĩona bũrũri nĩ gũthira ũrathira matingĩkĩrĩria baba makĩona andũ aku nĩ kũnyarirwo maranyarirwo Jehova Ngai wa Isiraeli baba twamũhitha thakame-inĩ yaku arĩa Ngai wa Isiraeli baba atangĩonekana nĩ thũ Ngai wa Isiraeli na nĩgetha Ngai athi na mbere na gũtungatĩra o tũrĩa Ngai wa Isiraeli baba ũmwathĩte maũndũ marĩa aragia ti make Jehova Ngai ũhoro ũrĩa aragia ti wake nĩ tondũ umĩte kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ Ngai tũkĩmũgitĩre no mũmenyerere mũgitĩre akiumagara Jehova Ngai wa Isiraeli gitĩra bamĩrĩ yake gitĩra Reverend Jehova Ngai gitĩra bamĩrĩ yake gitĩra kanitha wothe ũrĩa mwathani baba wĩ Nairobi na Ikuru na kũrĩa guothe Jehova Ngai Ngai wa Isiraeli baba nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtungatĩra ũngĩona ũru ũgĩũka Jehova Ngai wa Isiraeli baba ũrotũgitĩra nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku amu Jehova Ngai wa Isiraeli baba tũranĩrĩra ũguo tũranĩrĩra nĩ tondũ tũranĩrĩra maũndũ marĩa mama Jehova Ngai wa Isiraeli tũrathũra waganu ũrĩa Jehova Ngai onawe ũthũire gĩtũiguĩre tha tu baba nĩ tondũ wa tha ciaku ndamakaba na hinya na ũhoti wa thakame ya Jesu Kristo ndarigicĩria baba gwake mũciĩ na hinya na ũhoti wa mwaki wa roho mũtheru magitĩre baba no ũmemenyere makiumagara mwathani Reverend Jehova Ngai wa Isiraeli akiumagara agĩthiĩ gũgũtungatĩra baba twamũhitha thakame-inĩ yaku bamĩrĩ yao Jehova Ngai twamahitha thakame-inĩ yaku ndungata ciaku ciothe Jehova Ngai arĩa matungataga kanitha-inĩ wa Theophilus Jehova Ngai othe Ngai wa Isiraeli ndamaturanĩra gĩkabu-inĩ kĩmwe baba ndahoya ũtũgitĩre tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku na koguo Jehova Ngai wa Isiraeli ngũmũrogoci baba irogũcokerera
nĩ twakiuga nĩ wega Baba, nĩ tondũ Ngai wa Isiraeli nĩ twĩna gũtũhingĩria mabataro ũrĩa tũkũhoete, na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai na Roho na Jesu Kristo twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuka Mwathani utonye thĩinĩ, ndukarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesu tonye thĩinĩ, riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda nĩ rĩagĩru, kaingĩ kũgwata ũgenie, rĩa nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera, agĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa, tondũ ũcio ndakuoya ũke, gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe, mathĩna macio manyonagia, atĩ nĩ mbataragio nĩwe, ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesu tonye thĩinĩ, ngũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo, kaingĩ kũgwata ũgenia, atĩa tondũ ũcio ndakuoya ũke, gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa, nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa, ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesu tonye thĩinĩ, riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda nĩ rĩagĩru, Mwathani Jesu tonye thĩinĩ, riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda nĩ rĩagĩru, Mwathani Jesu tonye thĩinĩ, nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa, riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda nĩ rĩagĩru, Mwathani Jesu tonye thĩinĩ, ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesu tonye thĩinĩ,
Nigucanaka tondu kuri thina, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo, kaingĩ kũgwata ũgeni, teũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Jesũ tonye thĩinĩ, riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩru, Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ, nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa, ngũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo, kaingĩ kũgwata ũgeni, teũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ, riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, ihinda nĩ rĩagĩru, Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ, ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ, riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩru, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Pastor Irungu, ririkana andũ a kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Thank you, Kĩoti wa maũndũ mothe, mũthamaki wa thamaki. Thank you, we ũikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene mũciĩ wa matu-inĩ, ũgakinyithia magũrũ maku mũhuro wa riũa Baba. Twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku mũthĩnjĩri ũrĩtha, twanyiha tũrĩ athuri, atumia, anake na airĩtu kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũgĩũka mbere yaku mũrĩithi mwega, tũgĩkwĩra nĩ wega Baba, tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani, tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ Mwathani, na watwĩhokera kamweke gaka Baba. Ithe witũ tũke nyarĩrĩ-inĩ ciaku mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku kĩamũre Jehova, nĩ tondũ mũthamaki wa thamaki ũrĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ Jesũ witũ, nĩkĩo tũcokanĩrĩirie thĩinĩ wa nyũmba ĩno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ithe witũ na ithuĩ nĩ tũkwenda kwaranĩria nawe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, twĩnyihĩtie ta ciana ciaku Mwathani, tũkĩmenya twakũhoya nĩ ũgũtũhe, twĩnyihĩtie ta ciana ciaku Mwathani, tũkĩmenya twagũkaĩra nĩ ũgũtũigua, twĩnyihĩtie Ngai wakwa Mwathani twĩ mbere yaku Baba, tũkĩhoya tu mũthĩnjĩri ũrĩ tha gutegerwo matu niwe Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kamweke gaka Baba, ithe witũ wanjĩhokera ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, njũke mbere yaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nguĩte kĩgongona gĩa Theophilus handũ ya rũma Mwathani, ciana ciothe Ngai wakwa Mwathani wakwa iciarĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Baba, mũthamaki ũrĩ tha we ũiyũrĩtwo nĩ tha,
ti kwagĩrĩra Jehova no nĩ tha ciaku Mwathani, na niĩ ndetheria ndĩ mbere ya kĩgongona gĩaku Baba, ngĩhoya tu gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Twĩ hamwe na ndungata ici ciaku cia mũhĩrĩga wa Ibrahimu na wa Sara, twenyihia tũhoya gũtherio nĩwe Mwathani, na nĩgetha wĩtĩkĩre mathaithana maya maitũ Baba, tũgĩgũthaitha igũrũ rĩa ciana cia kĩgongona gĩa Theophilus Church Mwathani, thĩinĩ wa thĩ yothe gatũrũme keriri, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mwĩhokeku Baba. We nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ mũrĩithi ũrĩ tha, we nĩwe ũrawambĩrĩirie na ũndũ wa hinya waku Baba, kuona maũndũ mothe marekĩka nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Jehova thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Na ithuĩ kiugo gĩaku nĩkĩo twarũgama nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Jesũ gatũrũme keriri, tũgĩkwĩra ũkunĩkĩre ciana ciaku Mũthamaki mwega, irio ciarĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na ũndũ wa Roho waku Mũtheru, makunĩkĩre na mathagu maku marĩ o harĩa marĩ Baba. Wĩkũmenda ũmendete na gĩkĩro kĩnene Mwathani, na nĩkĩo tũcokanĩrĩirie Ngai Ithe witũ haha kiugo-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Mwathani, o haha mũthĩnjĩri waku Mũtheru Baba, ũrĩa ũreketie mũthenya wa ũmũthĩ ũkamũne mũthĩgi Ngai wakwa Mwathani wakwa arĩ Bishop John Gĩthirĩ Baba. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũragũthaitha nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ, tũragũthaitha nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa wa ciana citũ, tũgagũthaitha nĩ tondũ wa mawĩra maitũ Jehova, tũragũthaitha tu Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩthiaga na magũrũ. Gatũrũme keriri, we ũikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, we ũtarĩ hĩndĩ ũkagĩrĩria gĩtĩ kĩu gĩaku Mũthamaki wa thamaki. Jesũ witũ nĩwe tũrakaĩra Baba, nĩwe twarehe mĩrigo itũ kũrĩ we, nĩwe twoka kũrĩ we Mwathani nĩgetha ũtũnyamarũre, nĩwe twoka kũrĩ we Ngai nĩgetha ũtuohore, nĩwe twoka kũrĩ we nĩgetha ũtuohonie, nĩwe twoka kũrĩ we nĩgetha Ngai wakwa Mwathani wakwa ũtũhumbe riri waku Baba, na ũtũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru Saitani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũrũĩrĩre Baba tũgĩgũtungata, tũrũĩrĩre tũgĩkwambararia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, tũrũĩrĩre tũgĩgũtĩithia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kuona andũ arĩa me mũhuro wa riũa Baba mategetwo na ikĩro nyingĩ Mwathani, kwarĩrio mararĩrio na ikĩro nyingĩ Mwathani, ũndũ ũcio makaga kũigua kiugo gĩaku Baba, makaga kũiganwo nĩ wega wa kiugo gĩaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. No ithuĩ nĩ tuonete gĩthima Mwathani kĩrĩa kĩratuthũka mũgambo wa kiugo gĩaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũgatuohora kũgerera kiugo gĩaku Jehova. Twagũtĩĩa mũno, twakwa thamaki kĩa mwaki nĩgetha gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke kiugo gĩaku gĩtuĩkage tawa wa magũrũ maitũ mahinda marĩ mothe, reke kiugo gĩaku kĩrĩithagie ngoro citũ mahinda marĩ mothe, reke kiugo gĩaku kĩrĩithagie ngoro citũ twĩhatĩka-inĩ Mũthamaki wa thamaki, rĩrĩa gwĩ gĩkeno na gwĩ kĩeha Baba, kiugo gĩaku Mũthamaki wa thamaki gĩtikanathame ngoro-inĩ citũ Baba. Tũhithe tũtigakue kĩroho Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrona, tũhithe tũtigakue kĩroho Jehova nĩ maũndũ marĩa Ngai wakwa Mwathani wakwa tũragerera, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Security yaku Mũthamaki wa thamaki, ya araika arĩa memĩtũke kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthingu, awa mũthingu ĩtĩkĩria gũtũharũrũkĩria nĩgetha ũtũrigĩrĩrie na wega waku Baba, ũtũthiũrũrũkĩre na mwaki wa Roho waku Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya tu kũhithwo nĩwe, twahoya tu kũhithwo nĩwe, twahoya tu kũiganwo nĩwe Baba. Tũrĩ athuri, atumia, anake na airĩtu, ciana cia kĩgongona gĩkĩ Mwathani, Jehova Ngai wa matu-inĩ, gĩkĩ wagĩire kĩrĩkanĩro na ndungata yakwa Bishop John Gĩthirĩ, ithe witũ Mũthamaki ũrĩ tha, ũkĩmwĩhokera ngoro ici citũ atũrĩithagie, ũkĩmwĩhokera Mũthamaki wa thamaki, arĩa nini na arĩa akũrũ Jehova. Tũrũmagĩrĩre Ngai Ithe witũ kiugo gĩaku agĩtũruta nakĩo Baba. Ithe witũ twagũthaitha, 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 tondũ twĩ wĩra wa moko maku Jehova, tondũ twĩ wĩra wa moko maku Ngai, o ta ũrĩa ngũkwĩcokanagĩrĩria tũcui mathagu-inĩ mayo Jehova. Mahinda maya ma marigĩrĩrio, mahinda maya kwĩna magwati maingĩ Jehova, ĩtĩkĩra gũtũhitha rungu rwa mathagu maku, ĩtĩkĩra gũtũhitha nguruwe-inĩ ciaku, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku. Hau ũhitha-inĩ waku Jehova
tutiregea na goita maithori au mathagu-inĩ maku Jehova kĩeha tũtikona Mwathani au mathagu-inĩ maku Jehova tũtũrie na gĩkeno Mwathani au mathagu-inĩ maku Jehova tũtũrie tũgocaga rĩĩtwa rĩaku Ngai tũgakwambaragia mahinda marĩ mothe Baba nawe rĩrĩa twagũkaĩra Mwathani ũgatũtwĩta twĩtĩka Baba rĩrĩa twagwĩta Mwathani ĩtĩkĩra gũtwĩtĩkaga Baba kiugo gĩaku kĩranjĩrire atĩ nĩ gũthura ũtũthurĩte karũũru gaka kanini ũgatwĩamũrĩra ũthamaki waku Jehova ũgatwĩhokera ũthamaki waku Ngai rĩu twĩ mũhuro wa riũa Jehova tũhumbe mathaga ma wĩra waku tũhumbe mathaga ma ũtungata waku tũhumbe mathaga marĩa megũgũtĩithia nĩgetha na ithuĩ tũgĩe na ũcamba nĩ kũmenya nĩ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme nĩ kũmenya nĩ tũrũmĩrĩire njamba hinya mũingĩ nĩ tũrũmĩrĩire njamba ĩtarĩ hobanĩrio nĩ tũrũmĩrĩire njamba ĩtarĩ hĩndĩ ĩrĩ guoyohio kwaga kũruta wĩra waku rĩrĩa tũrarĩ mũhuro wa riũa ndũkanatũtuĩre na guoya Mwathani nĩ kwaga gũkinyanĩria wendi waku tũgũtangatha mabũrũri-inĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda athamaki makĩendaga na matekwenda agona aragũri makĩendaga na matekwenda Jehova Theophilus ndĩgũkira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kiugo gĩaku ti kĩohe Mwathani na kuonania ũgĩkĩrĩte ngoro-inĩ citũ Baba nĩ tũgũkũhunjia Mwathani ũratagĩra kiugo gĩaku Ngai atĩ kĩrĩma-inĩ nĩ kũrĩ mĩambato na mĩikũrũko nĩ kũrĩ nginya matirũka Jehova hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atirũka acokaga ikinya thutha Ngai no ndũkanareke twage hinya wa kwambata kĩrĩma ndũkanareke tũremererwo nĩ kwambata kĩrĩma gĩaku Ngai nĩ tondũ kĩrĩma-inĩ kwĩna hinya mũingĩ kĩrĩma-inĩ nĩkuo theru wonekagĩra kĩrĩma-inĩ nĩkuo waragĩria na andũ aku kĩrĩma-inĩ nĩkuo gomanaga na arĩa wendete Jehova nĩ tũragũtia nĩ wega nĩ tondũ wa mũthĩnjĩri ũyũ tũnete Musa wa mũthenya wa ũmũthĩ ũkamwĩhokera mũthĩgi na matonyo maku Ngai Ngai wakwa ũkamũhumba gĩthii Jehova nĩgetha nyũrũragio akĩaria wega waku anyũrũragia gĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku anyũrũragia gĩtetera kĩrĩndĩ kĩrĩa ũmwĩhokeire Baba Ngai wakwa twamũneana kũrĩ we ũiyũrĩtwo nĩ tha Daudi githĩ ndarathurire kũgwa moko-inĩ maku Ngai twakũhoya ũgwe moko-inĩ maku twakũhoya Bishop John Gĩthiri agwe moko-inĩ maku nĩgetha mũiganage mahinda marĩ mothe ũtuĩkage hinya wake na ũteithio wake rĩrĩa igua tekũnoga Ngai ũkarahũra ngoro yake ũrĩa ũrarahũraga moko ma Musa kũgerera ndungata ciaku Harũni na Joshua mũthamaki tondũ wĩ mũtheru wotani ũkonekana na ithuĩ tũtue itugĩ cia kũmũtirĩrĩra ũtue itugĩ nũmu Baba thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku nĩgetha tũnyitĩrĩre ngoro ĩno Baba nĩgetha tũnyitĩrĩre ũthĩnjĩri waku Mwathani nĩgetha twambararie moko maya ma Musa ũyũ tũnengereirie mbara ĩhotanwo gatũrũme riri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai wakwa Mwathani wakwa ndagũthaitha twĩtĩkĩra gũthaithĩka ndagũthaitha ndĩnyihĩtie tĩkĩra gũthaithĩka ndagũthaitha mũthamaki wa thamaki we wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene itu rĩa gatatũ mũthĩnjĩri ũrĩra kuona nĩ wone na macabi Ngai wakwa Mwathani makwa kũrĩa guothe ũhingũrĩte Jehova nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani ndũkareke mĩrango ĩyo ĩhingwo nĩ ndaimono mĩrango yothe ũhingũrĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na thĩ cia na nja nĩ tondũ wa Theophilus Church mũthamaki wa thamaki ndũkareke mĩrango ĩyo ĩhingwo nĩ Shaitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ no reke tũũrio nĩ mwaki wa roho waku reke tũũrio nĩ hinya waku mũthamaki ũyũ wa thamaki ĩrĩ mĩhingũre nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Jehova ĩka ũguo na wahingia ngumo na ũgooci gũcokerere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nayo mĩrango ĩrĩa yothe ũhingĩte wa Sarona kana wa Iburahĩmu othe mũthamaki wa thamaki twetie discerning spirit igũrũ rĩao Jehova na nĩgetha mũthamaki wa thamaki wĩra ũyũ waku ndũkahotome
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩa, twakwambararia, twakũgoca na twakũneneia tũkiuga wĩ Ngai mũtheru na wĩ mwĩhokeku mahinda mothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioikana, nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai ndĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwake niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na ngwende mũno. Na Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ndĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwake niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na ngwende mũno. Ndioĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwake niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na ngwende mũno. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndioĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Ona rĩu
nĩngenete mũno nĩ tha ciaku. Nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwenda mũno. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku. Nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwenda mũno. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku. Nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Ti-itherũ wĩ Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa mathaithana marĩa wathaithwo nĩ ndungata ciaku. Ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria kĩrathimo. Nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra, ona nĩwe ũmahete wĩra waku Ngai. Ti mũndũ ũthuranaga, nĩwe ũthuranaga. Ti mũndũ wamũranaga, nĩwe wamũranaga. Nĩ thengio nĩ gũtũnyitithania na gũtwamũra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũrĩ na ruo rũingĩ, ona tũrĩ na kĩeha kĩingĩ nĩ tondũ wa bũrũri ũrĩa ũtũhete. Maũndũ mothe Ngai kĩgongona kĩa matwa maiga moko-inĩ maku. Tũĩ we nĩwe ũkũrũ wa mbara citũ ciothe. Tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, na Ngai ũtacenjagia kana akagarũrũka. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũhotanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Giria maithori kũrĩa kũrarĩrwo, kũrĩa kũrĩ na mũkayo horerania. We ũiguaga tha, iguanĩra tha. Tũiguĩrĩre tha bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe thayũ witũ. Tweiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ona ngĩtio gitĩri mwega igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Tũtigithũkanie na mbara iria irĩ kuo mũhuro wa riũa, tũtigithũkanie na ũitangĩki wa thakame ĩrĩa ĩraitangĩka, tũtigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro na iti a thakame, tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano. We nĩwe tugĩte wĩ Ngai, we nĩwe tugĩte wĩ Ngai, we nĩwe tugĩte wĩ Ngai, we nĩwe tugĩte wĩ Ngai. Ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ. Ihinda rĩrĩ warekereria rĩa gũthaithana, Jehova tũigue Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũigua Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũigua Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtũigua mwene thayũ, ĩtĩkĩra gũtũigua mwene riri, mwene thĩ ĩno Ngai ĩ moko-inĩ maku, bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki rĩrotũgĩra mũno, rĩrwambarara mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ. Twahoya twetĩkia
ona twacokia ngatho na ithuothe tuge maithori maya ndĩraita nowe ũĩ itho ya mũndũ wa thĩ no arigwo nowe ndũithĩka itho ndakũria nawe njokeria tondũ nĩ ririkana ihenya inene ndatemire ngĩgwĩta nyumĩtwo thutha nĩ mbũtũ iria itarĩ na tha na niĩ ndagwĩtirio kĩnjĩtĩka no kĩnjĩra mbara nene ndahũrirwo ciĩga ciothe ikĩrekana na indo iria ndagwĩtirie wanjĩrire ndũciagĩte ndĩonjete kahinda gũkire mbura nene yanjurĩire ngĩhea ngoro na mwĩrĩ ndigicĩirio nĩ rũboto rũkiuga ndioyaga mano nginya rũndute muoyo nawe ũkĩmacono ndathĩnagio nĩ ũndũ waku na ndigana gũgũka nawe ndoigana kũngana ti therũ ngĩrĩa na ngĩnyua no nginya muoyo ko mbura nene yanjurĩire ndĩtharĩte oneke yokano njũĩ njetereire ndo aku no kĩhĩa njerika mweke moke mekĩre thaĩrie rĩa mekĩrire gũtirĩ nganja ciagĩ nĩ woigire no kĩta atĩ nĩ warega ũgĩ waka mũndũ kũgĩa mbere ndũrĩ kakĩara-inĩ kĩrĩa ndaikĩtio ndwaiguire thithio kĩnduta no kĩera mũtheru anjĩrage ũrĩa woiga ndũre thirita-inĩ na o nginya ngagaya ririkana ihenya inene ndatemire ngĩgwĩtaga nyumĩtwo thutha nĩ mbũtũ iria ita ndagwĩtirio kĩnjĩtĩka no kĩnjĩra mbara nene ndahũrirwo ciĩga ciothe ikĩrekana na indo iria ndagwĩtirie wanjĩrire ndũciagĩte no njeterere kahinda gũkirĩra ke maithori maya ndĩraita nowe ũĩ itho ya mũndũ wa thĩ no arigwo nawe ndũithĩka itho ndakũria nawe njokeria ndathĩnagio nĩ ũndũ waku na ndigana gũgũkana nawe ndũigana kũngana ti therũ ngĩrĩa na ngĩnyua no nginya ngacokia muoyo ko mbura nene yanjurĩire ndĩtharĩte oneke yokano njũĩ njetereire ndo aku no kĩhĩa njerika mweke tha erie rĩa mekĩrire gũtirĩ nganja ciagĩ nĩ oigire no kĩta atĩ nĩ warega ũgĩ waka mũndũ kũgĩa mbere ndũrĩ hĩndĩ ũkaeneka kĩara-inĩ kĩrĩa ndaikĩtio ndwaiguire thithio kĩndu no kĩera mũtheru anjĩrage ũrĩa woiga ndũre thirita-inĩ nawe o nginya maithori maya ndĩraita nowe ũĩ itho ya mũndũ wa thĩ no arigwo nawe ndũithĩka itho maithori maya ndĩraita nowe ũĩ itho ya mũndũ wa thĩ no arigwo nawe ndũithĩka itho maithori maya ndĩraita nowe ũĩ itho ya mũndũ wa thĩ no arigwo nawe ndũithĩka itho ndakũria nawe njokeria tondũ ndĩ
maithori maya ndĩraita nowe ũĩ itho ya mũndũ wothe no arigwo nawe ndũithĩka itho ndakũria nawe njokeria nderirikana ihenya inene ndatemire ngĩgwĩta nyumĩtwo thutha nĩ mbũtũ iria itarĩ na thana niĩ ndagwĩtirie ũkĩnjĩtĩka no kĩnjĩra nyumĩte bara nene ndahũrirwo ciĩga ciothe ikĩrekana na indo iria ndagwĩtirie wanjĩrire ndũciagĩte no kĩhĩa njeri kamwe mbura nene yanjurĩire ngĩhĩa ngoro na mwĩrĩ ndigicĩirio nĩ rũbũtũ rũkiuga ndioyaga mano nginya nawe ũkĩmaconorithia ndathĩnagio nĩ ũndũ waku na ndigana gũgũ nawe ndũigana kũngana ti therũ no nginya ngacokia ngatho muoyo kwa mbura nene yanjurĩire onekĩiyũka no njũĩ njetereire ndo waku no kĩhĩa njeri kamweke na ĩrie rĩa mekĩrire gũtirĩ nganja ciagĩire nĩ woigire no kĩta atĩ nĩ warega ũgĩ waka mũndũ kũgĩa mbere ndũkaeneka kĩara-inĩ kĩrĩa ndaikĩtio ndoiguire thithi ũkĩnduta no kĩhera mũtheru anjĩrage ũrĩa woiga ndũre thirita-inĩ nawe maithori maya ndĩraita nowe ũĩ itho ya mũndũ wothe no arigwo nawe ndũithĩka itho maithori maya ndĩraita nowe ũĩ itho ya mũndũ wothe no arigwo nawe ndũithĩka itho ndakũria nawe njokeria wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai mwagĩrĩru rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho amen tuge ithuothe amen kamũretigĩra tondũ mũroiga amen na mĩhehu mwathani arogocwo nĩ tũkuhĩrĩrie tũikare haha raini-inĩ ĩmwe tũikare thĩ nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai tũtongoragio na njĩra ya roho mũtheru twahota gũkorwo tũgĩciria ũũ no nake roho wa Ngai arenda ũũ twahota gũkorwo tũkiuga ũũ no tũkerwo ũrĩa tũkuga na ũrĩa tũgwĩka na nĩ wega ũngĩathĩkĩra roho wa Ngai mũtiũranagwo na Ngai na mũtihĩtanagia na Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa inyuĩ mũkĩte inyuothe mũkire kana kau nĩ karorwo na gakirio ngo nĩ kongaga nĩ karekwo konge. Ngai witũ amũrathime inyuothe mũkire nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai na tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũkoretwo twĩ gũkũ na nĩ tũrehokeka kũringana na ũrĩa Ngai witũ atwathĩte na no tũratwarana na mahinda ũrĩa Ngai witũ aratwamũrĩramo na ũrĩa Ngai witũ aratwĩhokeramo na ũrĩa Ngai witũ aratwĩra twĩke ũguo na ũguo tũgwĩka na no ũguo tũgũthiĩ na mbere na gwathĩka. Ngamwĩra karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, thĩinĩ wa mathaithana-inĩ ma hwaĩ-inĩ, thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai kana channel yakwa ya YouTube, arĩ othe marĩ mitandao-inĩ harĩa hothe mũranyitũkĩria mũrĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte,
inyuothe mũrĩ andũ a Ngai na mũrĩ ateithia nĩ Ngai na nĩ mwĩhokeirwo wĩra wa kũruta nĩ Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio harĩa tũrĩ no ho tũgũthiĩ na mbere naho, na nĩgetha tũũranie na twĩrane, tũrutane, tũũmanĩrĩrie, tondũ kĩgera nĩ kĩũhĩgagia kĩrĩa kĩngĩ, na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũrutani wake, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũndũ wake wekĩrirwo thĩinĩ wake nĩ Ngai wa kũmũgocithia na kũmũtĩithia. Nĩ harĩ kĩrĩa Ngai witũ akũmenyaga nakĩo, na nĩ wega ũmenyerere kĩu gĩtũmaga Ngai witũ akũmenya nakĩo. Akorwo nĩ kũmũgoca, mũgoce ũtarĩ na ũndũ ũtigĩtie ngoro yaku. Akorwo nĩ kũmũthaitha, akorwo Ngai witũ akũmenyaga nĩ tondũ wa kũmũthaitha, mũthaithe hatarĩ ũndũ ũtigĩtie meciria-inĩ maku kana ngoro-inĩ yaku. Na ndarũthĩrĩria na ndarora ndona mũtũnganĩte ũguo ngera Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ kwĩrutanĩria kũnene, nĩ thikũ cia wĩra, nĩ mathaa ma wĩra, nĩ kũrĩ andũ tũratinda nao mũthenya na kũrĩ andũ tũrarĩkia nao mũthenya. Bwana asifiwe sana. Na ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa sacrifice ĩyo mũraruta. Niĩ no ndiganĩrwo nĩyo, ona no ndĩmĩagĩre kĩene tondũ ndĩ mũndũ, no igũrũ nĩ rĩrandĩka, matu-inĩ nĩ ũraririkanwo atĩ nĩ ũtigĩte mawĩra maku, ona ũgatiga maũndũ maku manene, ũkehokeka ona okorwo nĩ mathaa 10 kana mathaa 5 gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ tondũ wa gũthaithana, na nĩ tondũ wa kũhoya, na nĩ tondũ wa kwaria na Ngai na gũkaĩra Ngai, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũkorete na marĩa marĩ kuo. Ngĩharĩrĩria mahoya maya nĩ kũigua ndaiguire ndahĩkahĩkwo, na ngĩigua ndarĩrio na mũgambo, ũrĩra kĩgongona-inĩ, ũrĩra kĩgongona-inĩ, harĩrĩria mahoya narua na ihenya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ tũtirĩ ũndũ twĩkaga tũtateithĩtio nĩ Ngai na tũtatongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na rĩrĩa Ngai anjarĩirie na mũgambo ona ũtukũ ũcio, ngĩigua ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩra, ũndũ ũcio nĩ wangĩtĩra hinya, na ngĩrigwo ngwambĩrĩria atĩa, ngũthiĩ atĩa, gũkũrorio nakũ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ngĩgĩathĩkĩra Ngai, na haha noho atũkinyĩtie, na ndĩretĩkia no egũtũtwara na mbere, tondũ purpose ya Ngai nĩ tũtũngane tũmwambararie na tuge nĩ Ngai, tũmũnenehie na tuge nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndĩrenda tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2. Nĩ maandĩko njokerete mũno na ndikũnoga kũmacokera, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩerũ mahinda marĩ mothe. Na ndĩrenda tũcokere kũguũrĩrio 2 kamũra-inĩ ga 18. Kamũra-inĩ ga 18. Kũguũrĩrio ĩtagwo Revelation na Gĩthũngũ, na nĩrĩo ibuku rĩa mũthia thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Nĩrĩo ibuku rĩa mũthia kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio nĩrĩo rĩa mũico. Hatirĩ rĩngĩ rĩandĩkĩtwo thutha ũcio, ona thutha ũyũ marĩa marandĩkwo nĩ mandũ. Ũguo nĩ kũiya maraiya kiugo kĩa Ngai magakĩgarũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Thuatira mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga mũrũ wa Ngai, ũrĩa wĩ maitho matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, na nyarĩrĩ ciake ihuana gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno, atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ona wendani waku, ona wĩtĩkio waku, ona ũtungatĩri waku, ona guo ũkirĩrĩria waku, na ngamenya atĩ ciĩko ciaku cia thutha nĩ ikĩrĩte iria cia mbere. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Mũtikuga amen na mwĩ gũkũ. Mũrenda njikare ningĩ ta ndĩ nyiki mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩngũcokera o rĩngĩ thĩinĩ wa Revelation chapter 2 verse 18. Kũguũrĩrio 2
kamuraini ga 18 na nituthomete uhoro wa makanitha maya mothe no ndirenda kwaria uhoro wa kanitha uria uri Thuatira na maundu maya tukiaria maundu me thiini muno na kiugo kiria kiringaga thiini wa andu ni Perigamo. Perigamo niyo yakuwirie andu muno. Bwana asifiwe sana. No ngera Ngai ni thengiu ni tondu wa urutani uria Ngai witu atuteithitie kurutana thiini wa maandiko-ini make matheru thiini wa ibuku ria kuguuririo. Tondu maundu maya ndamwirire gutiri hindi mategukinya na gutiri hindi mutekumona na maitho manyu. Na ndirenda kwaria uhoro wa Thuatira. Maandiko maroiga atiriri, nake muraika wa kanitha uria uri Thuatira mwandikire atiri, uguo niguo oiga muru wa Ngai, uria wi maitho matari ta ruririmbi rwa mwaki, na nyariri ciake ihuana gicango kiria githue muno. Atiri, ni njui ciiko ciaku ona wendani waku, uthikiririe muno. Ni njui ciiko ciaku, tarora mundu ucio mwire ni njui ciiko ciaku, mwire na hinya. Muraria tandu ahutu niki riu murenda kwihakaga mutwe muoneke uria mwihingite. Ni njui ciiko ciaku ona wendani waku, ona witikio waku, ona utungatiri waku, ona guo ukiririria waku, na ngamenya ati ciiko ciaku cia thutha ni ikirite iria cia mbere. Toigana hinya hau. Laini ya 20 ikoiga atiriri, undu ngugucukira no atiri, ati ni utuire haha uthikiririe muno, na ndihacokerete maita maingi muno no ngera Ngai ni thengiu. Undu ngugucukira no atiri, ati ni utuire urekereirie mundu muka ucio Jezebeli wituaga murathi wa maundu, nake akaruta ndungata ciakwa uhoro wake, agagicihitithia ihurage maraya na iriage indo ihakiirwo mihianano. Ngai nioi mukiamurwo atungatiri Ngai aitu aria mari bururi-ini wa Kenya. Ngai nioi ona witikio wanyu, Ngai nioi utungatiri wanyu. Ngai ndarigitwo ni muthenya uria mwahumbagwo nguo, Ngai ndarigitwo ni wendo uria mwari naguo mugicokaniriria andu nigetha mwamurwo. Ngai ndariganirwo ni maithori maria mwariraga, Ngai ndariganirwo ni kio kiria mwari nakio, ona ukiririria wanyu Ngai ndariganirwo niguo. Bwana asifiwe sana. Ngai ndariganirwo ni ciiko iria ci cianyu, na Ngai ndariganirwo ati ciiko cianyu ni ikirite iria cia mbere. No tathikiriria uria raini ya 20 iroiga, undu ngugucukira no atiri, ati ni utuire urekereirie mundu muka ucio Jezebeli wituaga murathi wa maundu, nake akaruta ndungata